Nidakugeithia muno mwiroreri na murata wa Remnant TV. Thengiu ni gutuika gicunji kia mitambo eno na guikaraga wi hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra iria tũkoragwo nacio. Nĩ ngwenda twaranĩrie nawe mwiroreri witũ ũhoro wa matua kana hinya wa matua marĩa tũtuaga. Kĩheo kĩrĩa kĩnene mũno Ngai aheire mũndũ nĩ kũmũhe rũtha rwa gũtuaga matua me ũrĩa kwenda gwĩka, matua ma ũrĩa kwenda gũtwarithia mũtũrĩre wake na mbere, na matua ma ũrĩa angĩenda rũciũ rwake kana ũmũthĩ wake ũikare. Matua marĩa tũtuaga mwĩroreri wakwa nĩ marĩ hinya wa gũthondeka mũtũrĩre, ona nĩ marĩ hinya wa gũtũma mũtũrĩre ũritũhe mũno na ũgĩe na ruo rũingĩ mũno. Matua mamwe nĩ marĩ hinya wa gũthondeka mũtũrĩre ũtuĩke wa gĩkeno, mũtũrĩre wĩna thayũ, na mũtũrĩre nginya ũngĩikarania na andũ arĩa angĩ na mũndũ agatuĩka kĩrathimo. Matua marĩa tũtuaga thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ makoragwo me mĩthemba ĩrĩ. Itua mũthemba wa mbere nĩ itua rĩrĩa mũndũ ambĩte gũikara thĩ, agecũrania, agatarania na akarora maciaro marĩa mangiumana na itua rĩu rĩake. Itua mũthemba ũyũ nĩ itua rĩũragia gũgũikara atĩa ũmũthĩ ona mĩaka ĩrĩa ĩgoka thutha-inĩ, na tũrĩtaga itua mũndũ aikarĩte thĩ agacũrania na agatarania. Mũthemba wa kerĩ wa matua marĩa tũtuaga nĩ matua marĩa ma naihenya. Itua mũndũ atanamba kwĩyũria nĩkĩ kĩngĩciarwo kumana na itua rĩu egũtua. Itua rĩteyũragia rũciũ rũgaikara atĩa kana rũciũ rũkahana atĩa. Na mũthemba ũyũ wa matua rĩmwe nĩ ũtũmaga mũndũ ekore maruo-inĩ manene mũno. Mũthikĩrĩria wakwa mwĩroreri wakwa nĩ ngwenda wĩtĩkanie na niĩ, na ona tũkĩaria ndeto icio rore matua mamwe wanatua na magagũtiga na ruo rũnene mũno na magathũkia morata na ngwatanĩro, kana na matua mangĩ makagĩria maũndũ mũno na ũgatuĩka mũrata wa andũ, na itua rĩrĩ rĩgakũheithia gĩtĩo na rĩgatũma ũtuĩke mũrata wa andũ aingĩ mũno. Kũrĩ anake aingĩ mũno na airĩtu aingĩ, mũndũ atuire itua rĩmwe eciirĩtie nĩ kwagĩra gũkwagĩra na agĩkora nĩ aingĩra ruo-inĩ rũnene mũno, na agĩkora maũndũ make nĩ maingĩra ũru-inĩ mũno. Na twĩna andũ aingĩ mũno maratũra makĩriraga na makĩrigiretaga nĩ kaũndũ mũndũ ekire oĩ nĩ gekwagĩra, na gakĩmũkoria mathĩna mamwe manene mũno, kana gakĩmũkora nĩ oranwo na ngwatanĩro na morata, na maũndũ oĩ nĩ megũkũmũthondekera mũtũrĩre wake magĩthũka na njĩra nene mũno. Na kũguo tũgĩcokanĩria na tũkĩaranĩria, nĩ ngwenda mwĩroreri witũ ũrore matua mamwe wanatua na maciaro mamwe maciarirwo kumana na matua-inĩ macio. Na nĩ wega mũno mwĩroreri wakwa ngũthikĩrĩrie. Mũndũ ũrarĩra ũkũrũ-inĩ wake no nginya akorwo kũrĩ matua atuire wĩthĩ-inĩ wake na makĩmũkoria maũndũ mamwe hihi maritũ mũno. Kiugo kĩa Ngai kiugaga ruta mwana gũtua matua marĩa mega e mũnini, na ona akũra ndakauma thĩinĩ wa njĩra icio. Na kũguo nĩ wega tũrore matua marĩa tũtuaga, nĩgetha matua macio matũtige handũ hangĩtũthondekera rũciũ. Na tũrĩkanĩire kĩheo kĩrĩa kĩa bata mũno Ngai atũheire nĩ atĩ we no ũhote gũtua itua. Ũtue itua rĩngĩgũkinyia ũkũrũ-inĩ waku wega. Ũtue itua rĩa finances, itua rĩa morata, itua rĩa gĩthomo, itua rĩa biacara. Ũtue itua rĩngĩgũciarĩra maciaro mega. Kiugo kĩa Ngai kiugaga mbegũ ĩrĩa wahanda nĩĩcokaga ĩgaciara maciaro, nĩĩcokaga ĩkauma maũndũ mangĩgũtũria na kĩrathimo, magũtũrie na wega kana magũtũrie na ruo rũnene mũno. Na nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno moragia atĩrĩrĩ, nĩ atĩa ingĩhota gũtua matua, matua matakũnjikia ũũru-inĩ kana mangorie na mathĩna ma muoyo ũyũ? Njĩra ya mbere ĩrĩa mwĩroreri wakwa ingĩgũteithia nayo nĩgetha ũtue matua marĩa magĩrĩire nĩ kĩndũ gĩtagwo gũconsult, kũũria motaro, kũũria andũ angĩ igana ũna kana itua rĩu wĩharĩirie gũtua nĩ rĩgũgũciarĩra maciaro marĩa magĩrĩire. Thimo 11:14 mwĩroreri wakwa yugaga atĩrĩrĩ, handũ harĩa hena ũtarani kana hena mũndũ ũroria kĩrĩra na akaũria ũtaro, bũrũri nĩ kũrũgama ũrũgamaga, kana maũndũ nĩ kwagĩra magĩraga na makagĩra mũno. Twĩna andũ matuaga matua ũguo na ndarĩ mũndũ ũramũtara kana mũndũ ũramwĩra kana akamwonereria njĩra. Mũndũ ũikaraga akĩũragia andũ erĩ atatũ ana itua rĩrĩ ndĩrenda gũtua ũrĩa rĩngĩhana. Kaingĩ itua rĩconsultetwo na rĩkoria andũ aigana ũna nĩ rĩrĩ maciaro megega na rĩrĩ maciaro ma rũciũ.
Undu wa keri uri ungiguteithia gutua matua mega mwiroreri wakwa ni kuyuragia maciaro maria mangiumana na itua riu tondu ni andu aingi muno matuaga matua o uguo na mundu ndaneyuria itua riri riku affect kana ri kuhutia andu aria tikaranagia nao itua riri riku ndiga finances twina andu manekira mbeca ciao nyingi ona kana tunini handu atandamba kuyuria uria kungicoka guciarwo na thiini wa kuyuria kana gutarania matua maya twina maundu twitaga short term goals kana maundu maria ma oro riu na matua maria kuyuria uria rucio kana miaka ikumi kana miaka ikumi na itano kana mirongo iri itua riri ringicoka ridige na turikaniire kuri andu matuaga itua atanapa kuyuria rucio kana miaka igana ona iroke gukahana atia na mundu uyu agakora mbia niciorira murata make ni mathukana na maundu atekwirigiriire agekora thiini wamo ni mamukora hau na gundu wa gatatu uri ungituteithia gutua matua maria magiriire rora andu aria uceraga nao tondu icera niriteithagia mundu gutua matua magiriru kana icera nirikoragia mundu maundu-ini maingi muno na mwiroreri wakwa ningwenda wiuria arata aria atano uceraga nao ungioya arata atano aku nimegututariria wi mundu muthemba u na nyoni iceraga kuringana na family ciao na koguo mwiroreri wakwa thiini wa matua maria utuaga menyerera arata aku menyerera icera menyerera andu aria uragia kirira menyerera andu aria uragia magutare na maguteithie thiini wa matua maria ungienda gutua na undu wa mwico uria ingienda kwaria uhoro wa matua maria tutuaga ni gukonsoti Ngai na kuragia Ngai uhoro wa matua macio uhoro wa gukorwo na devotional life kana matua hingo ciothe ugakonsotaga na ukoria Ngai tondu mundu wothe utongoretio ni Ngai ndoraga mundu wothe utwaragira Ngai meririria na matarania ma moyo wake matua macio Ngai ni akinyanagiria na kiugo kia Ngai gituiraga Ngai ni ahingagia meririria maitu na koguo ni wega tutanatuitua gutwarira kuhotha matua macio kuri Ngai na kumukonsot na kuhoya gukonsoti kiugo giake gukonsoti ndungata iria tuhete nigetha igatutongoria na nigetha igatuonereria njira iria ciagiriire ngwenda kurikia na kuuga uhoro wa maciaro maria maumanaga na matua maria tutuaga number one mwiroreri witu tugire matua maria tutuaga ni mari hinya wa kwagiria muturire waku matume ugie na ugima wa mwiri matume biacara iyo urutage rugame matume morata ma andu aria uceraga nao uheke gitio on the same line matua maria tutuaga mwiroreri wakwa ni mari hinya wa gukwanangira muturire ni mari hinya wa gukukuhiriria matuko maria Ngai angigukuhete uture na koguo tana tuitwo na ririko mwiroreri wakwa abaga gwicurania abaga guikara thi ukarora riu na ukarora rucio na nigetha undu ucio uguthondekere muturire undu wa keri wigie matua maria tutuaga no maguthondekere ugima wa mwiri kana maguthukirie matua megie mirire matua megie meciria maria mundu witikagiria o muthenya ugeciragia uhoro wamo matua ma maundu maria uceraga namo twina andu aingi muno mangiatura miaka miingi no ni undu wa icera na arata na maundu maria ekaga oro muthenya makamukuhihiria muturire na magatuma muturire ucio wake wage kwagira aciari aitu Adamu na Eva korwo ni matuire itua ria gwathikira Ngai na kuiga uria Ngai amathite maikare maybe kana kwahoteka ona ithue njiarwa nyingi muthenya wa umuthi muturire uyu ngire wa kirathimo ungire muturire uratutwara wega no ni tondu wa itua rimwe ria Adamu na Eva kurega gwathikira Ngai na gwika uria mendaga no ti uria Ngai wa warenda muturire ukigia naruo na tutuire turiraga na tukagiika ni tondu wa itua rimwe ria tuirwo ni umwe na twina ciana nyingi irarira ni undu wa matua matuirwo ni aciari ao twina andu aingi mararira morata-ini na itua tuire ria kuingira orata-ini atecuranitie ni atia kungiuma na ungirorora uria kurathie mohoro-ini thiini wa bururi uyu na matura maria turi ni maruo na kiriro kinene ni undu wa andu gutua matua matambire gwicurania uhoro wa matua macio uguo mwiroreri wakwa ndugatuitwo utambite gwicurania ndugatuitwo utambite kwiuria maciaro na kiria kingiuma thiini wa maundu macio mwanake uyu mwiritu utanaingira thiini wa relationship na ngwataniro iyo ikara thi wicuranie nikii urenda ngwataniro-ini iyo kungithuka ungika atia na tutige kuingira maundu-ini tutambite gutua itua ria gwicurania na itua ria gwicokera utanoya mbia icio ucikie thiini wa biacara iyo kana kaundu kau urenda gwika
ikara the way oria kana maundu mothe ni macokaniririe kigo ke ngai akiuga gatirire mundu renda gwaka mwako abaga guikara thi ageka cost na karora kana indo iria nacio kana indo iria cokaniririe ni gwaka na irekie mwako uri araka mwiroreri waku atacera maturaine maria turi ukona mundu wabiriria mwako wakinya dirishaine wakinya kugitwo ukona mwako cio ni wathie miaka iri miaka itatu ndunarika ni tondu hi mundu uyu ndaikarire thi agitarania kana indo iria nacio kana bia iria nacio kana ni ikoigana kurikia mwako uri naguo mwiroreri wakwa utanaigira theine mundu uri ku kana uri ku abokire weciria uhoro wa matua maria magiriire gwikwo na magiriire gukinyanirio na nigetha kaundu kau urenda gwika biacara iyo urenda kuruta uratocio urenda kuingira theine waguo nigetha ndukae kuutigira handu utari muriku tondu ndwakirite ugecurania kana ugatua matua maria magigukinyia na ni wega mwiroreri wiuria atiriri itua riu wa decide gutua tha ici ri thutha wa miaka ikomire ga gukorwo ri gukinyitia Dutha wa miaka mirongo iri ri nirigakorwo riri na maru na maciaro mega kana ni maciaro mangituma wikore theine wa mwanake uyu utana decide kuhuhia thigara kana kuingira uriwini kana maundu macio mangi magwikania na mamuturire uyu ri ndwambi okire wiyurie maciaro maria mangiumana na itua riu urenda gutua muciari uyu utana tu itua ria uguo urenda gwika rigie mwana ri ndwambi okire wiciria kana itua riu no ricokaniririe mwana kana rithukie na rianange muturire uria naguo thengiu mwiroreri ni tondu wa gutuhe rutha na kanya gaka nigetha twaranirie nawe uhoro wa hinya wa matua maria tutuaga na tuga atiriri itua riri hinya wa guthondeka kana wa guthukia wagucokaniriria kana kuhurunja no tana tuitua orio the mwiroreri wakwa ikarathi utuitua urore maundu macio wega na nigetha ndukanae gutuitua rikikwanangira muturire waku thank you na ndukathame mitambo-ini ino itu